Mrs. Mwaura, yes. Good morning. Good morning, sir. We're smart. Thank you. No wachagũrĩrwo njega ũmũthĩ. Ũcibatũkĩte biũ. Asante. Kũhana atĩa ma? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndĩ mwega. Kũu mumire nĩ kwega? Gũtirĩ na ũru. Twana no twega? Nĩega. Ndĩna ciana igĩrĩ. Ndĩna Faith. Yes. Na Grace. Wow. Nĩ Faith ya Ngai atũmire gwĩtĩkia. That is Mark 11, 24-23. Amen. Atĩ wĩtĩkia ũrĩa wĩnaguo no ũthengie kĩrĩma kĩrĩa gĩothe kĩ mbere yaku. Amen. Nĩ twakĩhikanirie ũhiki mũtheru mwega, wagĩire ngumo mũno, warĩ na andũ aingĩ, kanitha wa ACCNS wa Nyaga, tũgĩũka kũrĩra gũkũ kwa Pastor Muiro, tondũ nĩkuo twamenyanĩire na Mike Hehenji. Kabisa, nyitirĩra hau nĩgetha twambĩrĩrie na Kĩhehenji wa kwĩ haha. He is a great man. Nĩ mũthuri wa bata mũno makĩria. Mr. Mwaura, Ngai wa muoyo rokũrathimaga nĩ kwaga gũtiganĩria mũtumia ũyũ. Nĩ njũĩ warĩ na itũmi nyingĩ cia kũmũtiga. Na nĩ ũrĩ warĩ na itũmi nyingĩ cia gũcagũra mũndũ ũngĩ. No ndũrĩ wamũtiganĩria. May God bless you. Kĩmageithie kamera ĩno ĩ namba 1 ũmere wĩtagwo nĩ kĩ wĩkaga na hihi nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Ndĩtagwo Michael Mwaura kana mũthuri wa Ann Wairimu twĩnake haha kana Baba Faith and Grace na kĩo mũruti wĩra wa ũkũria wa bũrũri. Hold on hanini Mr. Mwaura nĩgetha tũkorwo tũkĩrora microphone yaku. Tutanarora reke twambe twarie na Mrs. Mwaura. Mũthuri nĩ waheirwo nĩ Ngai. Rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ Miss Mwaura. Muthenya wa mithenya waumaga kũ nĩgetha ũgũthwo na nĩkĩ kĩahanĩkire thabarĩ-inĩ ĩno yaku ya gũkorwo hihi ũtekuona? Okay, thabarĩ-inĩ ĩno ya gũkorwo itekuona ndaumaga wĩra. Ithuĩ tũikaraga Kiambu. So ndaumaga wĩra ngurandĩkĩtwo kũu kaunti ya Kiambu. Okay. Gwa thirikari. Na hwaĩ-inĩ ũmwe tũimaga gũthiĩ gũcaina. Tondũ hwaĩ-inĩ nĩguo twathiaga gũcaina wĩra. Maumĩte gũthiĩ gũcaina? Nĩ gũcaina twacainĩte, twarĩ na atumia atatũ. Rĩu nĩ kũinũka tũroinũka tũkenete mũno. So ghafla nĩ ndaiguire mũtĩ wagwa no ndiamenyete nĩ mũtĩ. Me I thought nĩ atumia twĩ nao magũtha tondũ ndaiguire nĩ ta kũgũthwo ndeka atĩ. Wagũthwo? Ndaigua ndarĩ kũgũthwo ndagũthwo rũhĩ. Kĩigua ruo rũnene mũno. Umwe warĩ mwena wa kori nĩwe wanjĩrire, Ann, pole ni kamti imetoka juu ndio imekugonga. So nĩ manyitĩrĩire na tũgĩthiĩ rĩu tũgĩkinya hakuhĩ na mũciĩ. Tukiona mũtumia wa hau haitũ nĩwe wandonyirie rĩu mũciĩ nao magĩcoka. Nĩ ndaikarire for a month na wiki igĩrĩ ngĩrĩagwo nĩ mũtwe day and night. Yes. Onokorwo no ndathire thibitarĩ na ngĩheo painkiller very strong. Na mũtwe ndwatigaga kũndĩa. Rĩu hau nĩho my husband agĩire na time ya kũndwara thibitarĩ nene tondũ nĩ twaribarirwo. Rĩrĩa twathire thibitarĩ kuma hau nĩguo ndarĩ na pressure na sukari. So in the course of operation gwĩciria arĩa mathire kũthĩnja matiambire consider gwĩciria ũhoro wa mũrimũ ũcio ũngĩ pressure. Rĩu o hau maitho ndathĩnjwo there and there. Na ngĩra atĩ rũciũ rũngĩ nĩ nguona rĩ njikarĩte ũguo no ndĩna wĩtĩkio wa Jesũ eke ngwĩre waigua ngĩtwo Mama Faith nĩ wĩtĩkio. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie one day na nĩguo njĩraga nginya atumia omaga kanitha wa cathedral. Na nĩ tũthiaga nao na nĩ moĩ nĩ ndĩrahunjagia mũno na ngathiĩ irĩma na mĩkuru. No nĩ njũĩ mĩkuru yarika kana irĩma cinenehe Mwathani akorwo mwena waku. Amen. Niĩ ndĩmeraga niĩ ndĩtĩkĩtie muthenya wa mithenya ngokira nyonete. Amen. Right now nĩ twaria na my aunt. Ũcio nĩwe wanjĩrĩirie kũnyũmĩrĩria ona itarĩ na mwana. Akĩgũra kĩrai akĩnjĩra ndakwĩra Ann njĩtagwo Ann tawe. Na Erikana aikarire atarĩ na mwana mena hana wake. Onokorwo Penina nĩ aingĩrĩire
hana nä etikirie atä nä akagia mwana. Amen. Tukorwo tugithi kwi Mr. Mwaura. Thabarĩ rĩrĩa wakorirwo gĩtwanana na mũtumia waku rĩrĩa werirwo ndarona rĩ kana mwathire gathabarĩ karĩkũ na nũ wakũmbũrĩkĩire news atĩ mũtumia waku ndarona na ndekuona? Thutha wa operation rĩ, tondũ operation nĩ mũndũ twathire operation handũ na gũkũ Western na nĩ thibitarĩ at least twahopaga atĩ nĩ ekũregain kĩrĩa gĩake nĩ site yake nĩ gũcoka tondũ nĩ athiĩte thĩ mũno within those 1 month and something, koguo nĩ ahanaga ta atarona. So nĩ twerĩtwo operation ĩyo yekwo rĩ aikaraga na bandage kĩndũ ta thikũ ĩmwe, the following day agathiĩ akarutwo bandage. So nĩ twakĩboroire ũguo twakĩinũka mũciĩ tũgĩthiĩ tũgĩeterera the following day, no rĩrĩa arutirwo bandage rĩ tondũ niĩ ndakĩmenyerete, in fact ona previous day nigetha tuthiĩ twahũragwo tũbica nginya ũmũthĩ nyonaga tũbica tũu akĩona ngaririkana mũthenya ũcio atanathi gwĩkwo operation. Ngĩmũria hĩ akĩũrio hau, in fact hau he ndagĩtarĩ akĩũrio nĩ ũrona rĩu, akiuga aca we rĩu ona ritho rĩrĩa rĩronaga rĩu ndarona ona hanini, tondũ rĩu mekire ũguo magĩthiĩ makĩ-operate rĩrĩa rĩtarĩ rĩgũthe tondũ nĩ rĩarĩ affected hanini, rĩu rĩngĩ already rĩrĩa rĩagũthĩtwo nĩ rĩagũthĩtwo mũno. So rĩrĩa mathire kũ-revive rĩrĩa at least rĩegega rĩ, rĩrĩa rĩahingũrirwo rĩu rĩtionire, ngĩmũria nĩ ũrona, akĩnjĩra aca. Tukĩrwo hĩ tũgĩeterere no korwo nĩ ũguo arahumbĩrĩtwo bandage, andũ nĩ mahumbagĩrwo bandage akaga kuona. So tugĩeterera mũthenya ũcio ndonire, tugĩeterera wiki ndonire, tũgĩcoka nginya kũu rĩngĩ tũkoria nĩkĩ, tũkĩaga njĩra biũ, tũkĩona rĩu nĩ kũrehire thĩna. In fact kuma hau kĩndũ ta wiki ta igĩrĩ rĩ twabocirwo gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ kũgeria another option nĩgetha tuone. Tũgĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ ngumo mũno ya maitho ya Lions. In fact kĩndũ ta after 1 month rĩ ndagĩtarĩ magĩtũndikĩrĩra maitho mau rĩu ũrĩa mona rĩ mona matingĩrigaini rĩngĩ. Kuma hau nĩ tũkoretwo na gathabarĩ tondũ thiĩte thibitarĩ iria ciothe ci njega cia maitho. Twanathiĩ Bomet, tũgĩthiĩ Tenwek, tũgathiĩ na gũkũ Western. Nĩguo. Mr. Mwaura no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha tũcokererie he gĩthwiti waku. Rĩrĩa werirwo ndũkuona rĩ nĩkĩ gĩathire na mbere weciririe atĩa? My sister reke ngwĩre ũtarĩ wakorwo nĩ kaũndũ rĩmwe kahana tarĩ gũkũmakia gakũmakia, niĩ nĩ kamakirie mũno tondũ ndanjiri gwĩciria atĩrĩrĩ rĩu ciana ciakwa ndigaciona rĩngĩ, ndirĩhotaga kũruga ũrĩa ndĩrarugaga, mũthuri wakwa hihi nĩ ekũmena. Maũndũ macio nĩmo manjĩrĩirie kũingĩra mũtũrĩre, ndarĩ na ndinayo nene mũno. In fact ona kũrĩa Wangeci ndaigagĩrwo irio nĩ ndahĩnjire mũno tondũ ndaigagĩrwo irio ona twĩna my husband tu nyũmba ithwiki tũrĩ ithuerĩ nĩ ndageragia kũrĩa na gĩciko ũguo kona taroni ararora kona rĩu ũyũ nĩ ekũmena tondũ nĩ ekuona hihi irio ndĩraikia kanua igaitĩka, kana ndatua gũthiĩ kuoya gĩkombe nĩ ndoragĩte ikombe cigana ũna cikakua tondũ ndirona. Although rĩu nĩ ndĩrenda gũthiĩ thukuru na ndĩreka kaharambĩ, unfortunately kuma harambĩ ndĩrarwara, ndĩratũrĩte thibitarĩ, ngomete ndĩrekĩragwo oxygen no kwĩkayo ihinda nĩ areka ũndũ ũngĩ. Mwaura ndũkaigwo makĩte. Mr. Mwaura rĩ nĩkĩ gĩatũmire rĩrĩa werirwo mũtumia waku ndekuona rĩngĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magereire thĩinĩ wa mũtwe waku ta mũndũ na ta mũthuri? Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, kuma o harĩa kĩambĩrĩria gwĩciria nĩ akwĩrire tondũ nĩ twaninire kĩndũ mĩaka ta 6 tũtarĩ twagĩa mwana, na mĩaka ĩyo 6 ti atĩ nĩ kũrĩa twarĩ just gũikara ũguo. No obviously andũ marĩ kũhikania mendaga mũgĩe mwana, nĩ agerire njĩra nginya ya miscarriage several maita maigana ona. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nderirwo ũhoro wa maitho rĩ, kĩrĩa kĩanjũkire mbere ndambire kũririkana hĩndĩ ĩyo ya kwaga mwana. Ngĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndiamũtigire twanina ihinda rĩu tondũ nĩ kwarĩ na voices nyingĩ mũno ciandĩkagĩrĩria nĩgetha tũtigane nake kana nĩgetha ngorwo ngĩmũtiganĩre, kaĩ rita rĩrĩ karĩ guo ngũmũtiga hĩndĩ ĩyo Ngai atũrathime. Ngĩririkana angĩkorwo Ngai nĩ warĩ wa mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo ya mbere rĩ, nginya ona rĩu ithe ndagũkorwo mwĩhokeku na ĩno nĩ icio nini. Ngiuga angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ twaikarire nake nginya ona rĩu ndikũmũtiga, nĩngwamba nĩngũmũrora na tondũ nĩ tweranĩire atĩ nĩ tũgũikarania hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya wega rĩ, ngiuga ũguo nĩguo tũgũikara. Mwambĩrĩkĩire ciana cianyu news atĩa?
hau na neo haritu muno tondu the niguo ndakora muthenya ucio mbere muthenya ucio nigetha turoke guthie thibitari twari na ciana na in fact ni twahurirwo mbica hau thibitari-ini he andu hari to stairs twega muno twari na ciana so ni mamenyaga maria we ate mamu ni arathie operation ni undu wa maitho tondu ma experience the one whole month ore mamu wakoretwo na thina no riu riria twamwirire ati ohoro wa maitho ati riu mamu wao ndarona ri ni hari challenge imwe nene muno tondu in fact undu wa kumakania tondu ciana ni cia deteriorate nginya kirathi tondu tocio munene athiaga oimaga 5 athie 6 aforcirwo nginya gucoka thutha kirathi kimwe nigetha ahote kuringa tondu nginya arimu ni moigaga ati uhoro ucio wa mamu ni uramu affect muno nginya kirathi uyu ngi nake munini ni athiaga nginya akorio kiuria kirathi agacokia mam agacokia kiundu kia mucii handu agacokia kiuria kiria arerwo ni mwarimu nginya tukirwo uria tugwika ri tondu uyu munini at least ni egutaguteithia mamu wao ri twambe tweherie umunene tondu ni arenda guthie ki ni arenda gukirikia cukuru nigetha akigea ona max cingihota kumutwara handu in fact twahocirwo kumweheria tukimutwara boarding school nigetha atige gukorwo akiona mamu wao on a daily basis. Miss Moro no nyende kumenya atiri thabari no ni ukoretwo ukigerera gwa kahinda ni maundu mariku wahavire ku adjust nigetha gwitikirana ati uguo niguo kuhana for now ni maundu mariku wagereire nigetha kwiyitikira? Wa mbere ni kwaririo muno ni andu atungatiri especially my provost wa kanitha wa cathedral ni mokite muno na agatuma okorwo wetiwe guka agatumana my auntie magoka makanjariria makanjira ni accept whatever has happened. Tini wa mbere no ndo wagenirie muno ni kuririkana uhoro wa Mary Atieno na Kigame ngero acio ngikorwo ni maturite nginya thaa ici na ni andu mamenyekete thiini wa bururi ri ona ni ndina amen to go na ni guhotana koguo ni ndetikirire onokorwo ni kwari no ndu muritu muno wa gugetikira ati riu ndirona tondu wa mbere wageci ungigia na kaundu gatwikaga kumakia ni ugiaga arata magakumena tondu nona no nginya ugie na mundu wa gukunyita my husband sometimes ni akoragwo wira nja ingikagia na iretu tuguka twerewane ni ndaiwe indo nyingi muno wageci ingikagia na mundu turanyitana thaa ici twina muiretu riu mwega no airetu ni mokaga makani get advantage tondu ndirona akamenya riu ni haraguritwo iratu ni haraguritwo nguo cia ciana skin tight especially nona tuindo turia twega tu ugiuka kwira mwana athie rute kina turagurite ri hakuna na tondu ndireonera ri riu muti ndungika ndire no ndungika no ni gweterera na ngietikira uguo niguo kwahana. Mr. Mora ni njui ni wahavire gukorwo ukiblock kana kuhinga matoni undu wa maundu maingi muno hihi mamwe ungiririkana ihinda riria riari riritu muno thiini wa thabari ino yaku na mutumia waku riari ririku? In fact he handu hakinyire some close friends and ringi na family members majuragia kayo tangika uguo tondu ringi we ndukoragwo wikuo ri ko tangioya mutumia uyu waku we umutware gicagi uthio mwandikire mundu na kuu gicagi athie ikare mucii maikare ringi na iyo mahamu kuu we ateithagio kuu we nigetha we uhote gugio na ukimethera ki no ni ndakinyire handu ngiuga as long as ni my wife na ni ndamwitikirire ri egwikara hakuhi nani kou de maraiga ati athie ikare ri ni ndikoragwo ndi hariu na ona hindi iyo niguo ngukorwo ngiciria muno ngimwiciria muno gukira riri hakuhi nani reke ona ko kwina mathina mau mairetu na kiri ona fadhali okorwo ni na kuni andu acio muciiri mundu enda guka kumuikaria ri agoka akamuikariria gwakwa kuma hau ngamenya ati ni twi nake so ni ndathikiri ni nderagwo voices kana andu ni ma discourage go horo wake angi makanjira hey weri ona korwo no kuhoteke ona no ona tangicoka kwao no ningi ndiathikiririe mau mothe Wairimu riria waigua maundu ta mauri ni maundu toni wake maiguire na ukimenyera weciragia atia hindi iyo? Okay, sometimes no ne rimwe na ni twiraga tuti ni ndikanaga uhoro wa rugano rwa Ayubu ni akinyite handu akagetetie Ngai the chapter 38 yake ni akinyire handu akideclare akiuga kweli ni ndetikia kwi Ngai
koguo nani nĩ ndonete kai andiganĩirie angĩkorwo mũndũ aragerera maũndũ maya tondũ ndahonokete ndĩ mũnini andũ a Kĩmandi nĩ manjũĩ Wanyaga nĩ manjũĩ niĩ ndahonokire ndĩ mũnini koguo nĩ ndagĩrĩire na wĩtĩkio kuma ndĩ mũnini na nĩkĩo ndakwĩra ngĩcoka thutha wa Gĩci witũ atĩ ona ngĩgĩa mwana nĩ ndetĩkĩtie mwana ũrĩa ngũheo tondũ ihinda rĩa kũheo nĩ nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ akuĩrĩire nda ngĩmera aca ndĩretĩkia ona ndathiĩ thiete ĩyo ndĩrauma niĩ na nyume na mwana ũrĩa ndĩ nake ndingĩikara mĩaka ĩyo yothe ndĩ itarĩ na mwana na nĩ ndagerire kũrumwo nĩ andũ mũno gũtengwo nĩ andũ ũkeragwo karĩ nda warutire wĩ mũnini kana nĩ atĩa no nĩ ndomĩrĩirie na ũndũ ũcio wa gũkorwo itarĩ na mwana noguo tũmĩte ngorwo ngĩũmĩrĩria ona rĩu ndĩ wonje-inĩ ũyũ wa gũkorwo itarĩ na maitho rĩu nĩ ngoretwo Ngai akĩhe hinya na ngathiĩ ngĩũmagĩrĩria mũno and especially andũ arĩa tũkoragwo nao a kanitha ciama tukanyitana nao magakorwo matindeketie magakorwo me hamwe nani na ngona angĩkorwo nĩ andũ metĩkĩtie na me hakuhĩ nani ũguo rĩ mũthuri wakwa wa mbere rĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩnyenyenia nyume harĩ Ngai na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ njĩtĩkĩtie rĩu Ngai mwena wakwa no amen no nyende kũmenya atĩrĩ Mr. Mwaura nĩ challenges irĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera tondũ ta rĩu nĩ ndamwethete last week ngĩigua wĩ wĩra nĩ challenges irĩkũ ũkoragwo ũkĩgerera wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa wĩra tondũ kũrĩa ndutaga wĩra nĩ ngoragwo ndĩ involved mũno na traveling nĩ ngoragwo mũno ngĩthiĩ almost every part of the country na nĩ thiaga ona nganina 2 weeks nina even makĩria ya wiki igĩrĩ rĩu ũndũ ũrĩa wa mbere baba kũndigithia na nĩ forceagwo mũno gũikara o mũthenya kana thutha wa mathaa maigana na ngahũra thimũ ngamenya mũikarĩte atĩa ũthiĩte atĩa no rĩmwe nĩ thiaga nginya kũndũ kũngĩ ũgakorwo rĩngĩ gũtirĩ nginya ona network ya thimũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngoragwo ngĩgiĩka mũno ngĩyũria ngoro-inĩ hihi kũrathiĩ atĩa mũciĩ tondũ ndanathiĩ rĩmwe ngacoka ngahũra thimũ rĩngĩ thutha wa thikũ ta igĩrĩ ngerwo ĩhĩ mũirĩtu ũrĩa ararĩ kuo rĩ nĩ arathire na arathi na indo cia rĩngĩ indo cia nyũmba ũndũ ta ũcio ngaigua ũkĩnjokia thĩ mũno nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno rĩa gũthiĩ thibitarĩ tondũ nona hĩndĩ ĩyo yothe tũrathiĩ ũhoro wa maitho hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ na gũkũ Bomet hĩndĩ twathiaga na kũu Bomet almost twice per month no hena challenge ya nginya kuona finances cia gũthiĩ kũndũ ta kũu na time nayo ya kuoneka tondũ naguo wĩra-inĩ naguo no ndĩrabatarania rĩu koguo nĩ hakoretwo hena moritũ maingĩ mũno no niĩ mothe ngoretwo ngiuga angĩkorwo Ngai nĩ ahete nafasi rĩ na ngakorwo naguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa manyandĩkĩte tondũ nĩ makoretwo makĩnjigua tondũ hĩndĩ yothe ndanakorwo ngĩhoya rũtha na ngaiga nĩ ndĩrenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa my wife nĩ makoretwo makĩnjigua ndĩrenda ũmere ũndũ ndiendaga kũriganĩrwo nĩ tondũ tocio mwega wa gũcokia ngatho na hihi no ũmagwete nginya kambuni na ũmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkũheaga na gũkũ-understand hena andũ arĩa tũkoretwo twĩnao rĩngĩ no njage kũmagweta by names no he andũ arĩa manjandĩkĩte na arĩa my immediate supervisors arĩa ngoretwo ngĩhoya rũtha ona regular base haha na harĩa nĩ ngoretwo rĩngĩ ona ngathiĩ guo ngerwo rĩngĩ nĩ akoma thibitarĩ ngabocwo nginya kũhoya rũtha rĩngĩ ta 1 whole week na hingo ciothe ndahoya rũtha nĩ ngoretwo ngĩteithĩka harĩa hana kinya handũ nginya ngabocwo gũkorwo nĩ ndĩraga finances ndanathiĩ nginya ngarĩria my bosses na ngamera hena issues cia mbeca cirabatarania na nginya ona magetha njĩra na makahe ways ya ku get the finances cia gũteithia my wife tondũ kwaria for real nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno so nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ arĩa othe makoretwo makĩnyitĩrĩra na makanjigua the other people nĩ our immediate families mostly our parents my parents and the parents ya mwena wa mama Faith nĩ makoretwo makĩmũnyitĩrĩra mũno haha na haha nĩ makoretwo makĩmũigua hingo ciothe anahũra thimũ na rĩngĩ anakorwo rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ wĩra nĩ wĩra ũtangĩhota gweterera atĩ nginya nyambe rĩngĩ njeterere oime thibitarĩ manoka wenyewe na magoka makamũrũgamĩrĩra na magaikara nake nĩ njũĩ wĩna iroto na nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa mũngĩenda hihi gũteithĩrĩrio nakĩo nĩgetha athiĩ na mbere na gũthoma nĩ aratwĩra nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Wairimu mũthuri ũyũ waku etagwo Mwaura nĩkĩ ũmwendeire mũno ũndũ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwende mũno nĩ tondũ wa kuona he cares for me yani nĩ andĩkagĩra care na kũndora mũno na nĩ nyonaga nĩ anyendete tondũ korwo ndanyendete kwaria ma wa Gĩci angĩandigire
o hĩndĩ ĩrĩa ndagire ciana niguo ona tiga rĩu ndĩrarwarire maitho o hĩndĩ ĩrĩa ndagire ciana na nĩwe warĩ wa mbere nginya nĩ nyinĩte rwĩmbo in fact wangeci nĩ ndendaga kũruta nyĩmbo nĩ finance ciagĩte nginya ngĩmũinĩra ngĩmwĩra niĩ ngũhananĩtie na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Erikana mũinĩre ũkĩmwĩra ona kanua na nĩ ũkũmũinĩra ndũkĩmũinĩre thaa ici rwĩmbo rũu ndĩrinĩte ti rũgano heanaga nĩ ũira wa ngoro yakwa nĩguo ti rũgano niĩ ngũheana ngwaria ũira wa ngoro yakwa ũrĩa ndatũire ngirĩkaga ngĩthaitha Ngai ahe mwana ngĩthoma ibuku rĩa Samueli ũrĩa Hana wa Erikana atuire arĩragĩra Ngai amũhe mwana wa kahĩĩ nĩ mahoya ndahoire ngĩturia maru na wĩtĩkio ngĩthaitha Ngai andirikane torĩa aririkanire Hana gũthekererwo nĩ Penina gũtiagiririe niĩ ndathimwo kĩrĩro na manĩgĩa ũtukũ kwaroka gũkĩa no mĩtheko nĩ rũgano rwa Mr and Mrs Mwaura nĩkĩ gĩtũmaga ũigue gũthiĩ na mbere ona kwenda mũtumia nĩkĩ gĩgũkenagia gatagatĩ gake na maũndũ make na nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũririkanaga hĩndĩ ĩyo arĩ kairĩtu agĩetha mwana wa mbere nĩ njugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndatuĩkire ndamwenda kana rĩrĩa ndatuĩkire nĩ atuĩka kĩhenji kĩa ngoro yakwa rĩ nĩgetha twĩkabanga kũhikania nĩgetha tũikaranie rĩ he aingĩ marĩ ho mbere ona ndigũkiuga atĩ mũndũ akoragwo atĩ nĩ ũmwe na ndamũthurire na ngiuga nĩwe ndetĩkĩra na nĩwe ngwenda tũikaranagie nake agĩkorwo ndatiganire na acio angĩ rĩ kĩhinda gĩkĩ angĩkorwo nĩ twanyitithanirio rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ nĩ tũgũtuĩka nĩ tũkweheranio kana nĩ tũgũtigithanio nake gũtuĩke atĩ nĩ ngũthiĩ ningĩ nyambĩrĩrie square A na already nĩ nginyũkĩtie makinya mau mothe wa kerĩ nĩ ngenagio nĩ tondũ hingo ciothe tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩtĩkia wĩtĩkio wake niĩ ndirĩ rahota kũũkinyĩra kwaria ma niĩ ndirĩ rahota gũkinyĩra wĩtĩkio wake tondũ maita maingĩ ona ndanakorwo rĩngĩ nginyĩte handũ rĩngĩ ngamwĩra niĩ ndĩrona ta tũremereirwo gũtangĩreka ona twambe tũtige ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ kanjĩra ta nĩ tumagare na twanoimagara ũguo tũgathiĩ tũgakora ũndũ akanjĩra ithuĩ to ngũkwĩraga rĩu koguo wĩtĩkio wake nĩ ũkoragwo ũkĩhe hinya mũno na ngakorwo na rĩngĩ angĩkorwo nĩ ngũthiĩte ngaigua ta ingĩhwererekera akahe kiugo kana akanjĩra nĩ tũhoe tũkahinga nyũmba ũguo kahinga mũrango ũguo anja nĩ tũcokie ngatho na ngaigua na rĩngĩ ngumagara gathiĩ na rĩngĩ itekũmenya ũrĩa ndathiĩ kuona ngaigua nĩ ahete wĩtĩkio mwega Wairimu kũrĩ maũndũ ũngĩenda gũkorokĩra Mwaura thaa ici na hihi no ũkorwo ũkĩmwĩra thaa ici angĩthikagĩrĩria na matũ make na nĩgetha tũthikĩre kare nĩ atĩ ũngĩenda amenye ingĩenda gũkwĩra ta my husband nĩ ngoretwo ngĩkena mũno nĩwe nĩ tondũ hĩndĩ ya thĩna no torĩa tũigire twĩ kĩharo-inĩ mbere ya andũ aingĩ ĩyo hiki tũkiuga atĩ kwĩna mathĩna na gũtarĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe na nĩ nyonete ũgĩtimiza ũhoro ũcio nĩ njũĩ wanerwo nĩ andũ aingĩ ũndige na ndũrĩ wetĩkĩra ũkoragwo wĩ hamwe naniĩ in fact ona rũmwe nĩ ũkaga ũkanjĩra ndĩreragwo ũndũ nĩ ng'ania ngaigua ndahinyĩrĩrĩka no ngacoka ngamenya tondũ we ndũndigĩte rĩ wĩ hatwĩ hamwe nawe nĩ ngwendete mũno maidia na nĩ ndĩrakorwo ngiuga atĩ korwo ndĩ hinya na nĩ njugaga ona korwo nĩ bũrũri ũngĩmenya athuri arĩa makaragwo magĩka atumia ao wega na bamĩrĩ ciao wega makanyitwo makaigwo handũ maka congratulation tondũ niĩ nĩ hakwa ndĩragwĩkĩra ũguo no community onayo no njĩ no ĩke ũguo na nyambe njuge na kanitha nĩ mwendete mũno tondũ ndarĩ andiganĩria na kanitha tũthiaga hamwe nake in fact ona tũgĩthiĩ rĩngĩ gũthikĩria ũrĩa gĩathĩ nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe waririe ngĩũka kĩrwo nĩ my friend atĩ mũtumia ũmwe ndekũmenyaga ndũrona nĩ worire maitho tondũ niĩ ndarĩ aca kanitha-inĩ ndaramenyaga no worire maitho rĩu rĩrĩa aronire mũthuri wakwa kũnyitĩte moko aroririe atĩrĩrĩ aya nao moka kũnyitanĩra kanitha-inĩ maroka kuonania wendo wao nginya kanitha-inĩ no tũtiamũkuire na ũritũ nĩ tondũ
uyu no nginya nginyita na hari itari na uhoti akanyitirira koguo uguo anyitite ningihoyo nake Ngai amunyite uguo ni tondu wa wendo. Amen. Maura ni joy matha maitũ ni matutengeretie na ni kurikiriria turarikiriria mungienda ni hamuhihinyire ungienda ki ni hamuhinyirikaga muno na hihi mungienda muteithiririo atia na hihi mundu wina kindu angimuteithiriria atia. Kindu kia mbere thutha wa ani guikara ihinda ria kindu miaka ta iri kana na kindu hindi arakwira araturite eregete tondu nginyona nyumba kwi hindi ikarire nginyona mwaka mugima ngwiciria atari maginya nyumba ndari athi kanitha ndari maginya hau nyumba ona tuthiete twoimaga tugathie thibitari tugacoka hau no thutha wa kwaririo he mutumia wokire na ni tukumurika organize akoragwo part ya andu aria makorwo na disability agioka kuhunjia kanitha-ini gwitu agioka akimwona tondu ni akihetwo time ya kwiyaria na akimwe encourage na kuma hau niguo ambiriirie kwiitikira kindu kia mbere kiria ambire gwitikira ni akirwo ndondo riu ndurahota gwika maundu maku ma nyumba ri ni urabatara uthie cukuru in fact amwirire athie cukuru athie arutwo mobility na orientation ya kumenyera kuhuthira kamuti kumenyera gwikiria bara ati no erute mucie tware tauni oguo ria twathire cukuru tukirwo it's not only kwi orientation kwa brightness ni gukoragwo na computer studies ni gukoragwo na braille studies na no athome ona ngithoma ona Ngai uguo muteithia akahinguka maithori ni agatuika mwarimu ari angi. Na undu ucio tukiwoerera kindu ta mid last year na tukiona ni undu wa challenge ya mbeca twabocirwo nginyona gwetha ndarikana harambe hindi ya harambe na in fact arari ambiririe cukuru ari January riu si mbeca icio cirabocirwo guthie thibitari tondu yahuthirie mbeca nyingi ni andu a Kameme ni andu a bata na ni mekumuteithiriria ni undu wa Ngai hihi mundu angimukinyira atia ni gukorwo gitwira nigetha mundu ungikorwo no ndu angienda kumuteithiriria na nigetha Wairimu gaku gacoke thibitari. Good morning thiini wa Kameme TV Kenya Facebook reke tuthome ndumiriri igiri kana ithatu na ni mundu witwo Mari Jesse agakiuga God bless Ann's husband for the support towards Ann. Amen. Mundu ngina ngega kiuga atiriri etagwo Annie mamake Lawrence thank God still there is great men in Kenya and in Kikuyu part. Mundu witwo Catherine Kitaga kiuga Mama Faith you are a strong woman when we usually come to encourage you Korea St James Cathedral agakiuga ni more encourage muno may the Almighty be with you every time ni urakirwa ni mundu witwo Catherine Kate na no ngiwe haria tugithii na mbere na kunyitanira na inyu ni kurikiriria turarikirie no nginya nguhiririe akiuga Vero Pauls Muturi akiuga fatani kugia na witikio pia mimi nilikuwa nimepotea macho but Mungu aitwe Mungu my ex husband aliniacha judok alisema siwezi ona tena lakini wazazi wangu walitake huo mzigo na sasa nilipona na ninaona. Glory to God. So I know God ni wa big wonders ataona tena. Etagwo Vero Pauls Muturi. Amen. I rose the blessed last bonakiwe good morning wageshina ageni geithikai muno show ni ratu encourage muno Ngai wa muoyo arathime muthuri ucio muno ni gutua matua ma kurugama na mutumia wake tondu sio rahisi. God bless you. Amen. Mundu gwitwo Eunice Githogori wa Rodiani athuri taya niyo aria ama na big up kwi Mwaura ni kionereria kiega ni mundu witagwo Eunice thiini wa ndumiriri nguhicega Davis kuma Muiga Mwaura twathomaga nawe ni nda kurutira ngufia Ngai arokurathima handu hothe urigeraga. Amen. Tukora tukirikiriria ni jodo dirikanaga sweetheart waku no igua ni anorire I just feel it no igua ni anorire ina he ndari muhenju koguo he ndito ingiamugomanirio no riu thaici ni oradi thaici mweka moko ni ona matiko managa mwathani ni amuigwirire tha o tawe tondu ndangireka muthekererwo tiguo na riu no nyende kumenya ni kiugo kia mwisho giaku ndagike mwetu na nigetha nawe Mr. Moro twire uria tungiguteithia na uria tungigukinyira kiugo kia mwisho Wairimu. Undu mwe ngenda kuga ni ati mundu wothe wikarite hau thi we utari na mwana we tocio turerwo arauga ni orite maitho ni macokete ni kiugo ngenda kumwira ni thiini wa Psalms 40 tondu yo niyo Ngai anjaririe nayo
ikaraga wetereire Ngai uteguthethuka na Ngai no arioka maundu-ini maku mothe na ni uri ona maundu manene okorwo ni witikitie Ngai. Amen. Mr. Maura tungigukinyira atia? Gwiciria no heane namba cia thimo iria ringi mundu anginyita nacio na ni concerned ona to finances ona moral support no ikorwo ona handu mutumia uyu angithi ku encourage agia ona handu in fact na turenda wona arikia guthoma orientation na computer nake the next issue guthi guthomera about counseling nigetha atuika wa guteithiriria andu aria angi othe marikorwo mena issue tutirarugamira hau tondu ni endete ni etikirite na ni eitikirite ri akorwo Ngai ni tondu turetikitie Ngai ni ekumuteithia na ni ekuona ri amen from there egutuika mundu wa ku encourage andu mundu wa kuria guothe agereire so ni tukena muno na tungiona nginya andu mangitwirira kuria cukuru ringi cia angihota guthie kundu angihota guthomera uhoro wa counseling nigetha at least kiriki kiro kiu kingi kiheane namba nigetha mukunyite na makwani. Namba yakwa ni 0722 38 25 49 na gwiciria yo niyo raithi kunyita tondu 0722 38 25 49 nigo thank you muno Mr. Mwaura, thank you muno Mrs. Mwaura. Ngai wa muoyo arothi na mbere na kumuonekana na muikare na wendo ucio nginya riria ekuona tondu ni ekuona tondu Ngai ni aturaga muoyo na ni thank you muno ni undu wa gutiga wira Mwaura nigetha uke wananirie no encourage andu. May God bless you. Haya mutikugeithania geithiai andu ere kana tatu matikauge mutina mageithia. Okay, wa mbere no geithia aciari akwa me haria Kimandi ni kuria Ndaka-ini ndimwire ni ndimwendete muno Mr. and Mrs. Isaac Njoroge, ndimwire ndimwendete muno my sisters wa Mukuna Muthoni brother ciakwa othe kuria muhikanitie inyuothe kanitha kuria thomaga provost wakwa ni ndagucokeria ngatho ni kuria unyitite toguo twera uhoro wa Kiambu Cathedral ni ndimwendete muno ciama iria tuthiaga Ebenezer na Blessed inyuothe ni ndimwendete tondu mutire mwandiga. Haya Mr. Mwaura geithia ri kana tatu akwa ni ngugeithia nyambiririe na my parents me kuria withaga Muranga na Mr. and Mrs. Crescens Bu na Tafitha Wajiko na ni ngugeithia andu othe a withaga locality. The next thing ni ngugeithia andu a Kiambu othe kuria njikaraga andu aria manjui hau hakuhe andu a kanitha-ini na korigi aria tugikoragwo nao hau na ni ngugeithia ningi korigi aria othe turutaga wira nao gwiciria ingi ni ringi ni maranyona ni ngumageithia na ni nguga hongera kwa sababu ya kunishikiria. Niguo. Thank you, God bless you. Amen. Thank you muno na mugie na muthenya mwega. Amen. Thank you muno tuma na Mr. and Mrs. Mwaura na nwakeigwa maundu maria magereire we uratetia Ngai ni kindu kiriku itikie ati ni areka maundu mega itikie ati no agukunyitirira na itikie ati no ukarigiriria wega tondu ni akwendete ngwiraga aiko ni urahihia ona angikorwo wina mathina maigana kirima kana urwarite angikorwo nduri urathi umenye ndarikanitie nawe ni na maundu manene iguru ria muturire waku angikorwo tu ni ugwitikia rugama na mundu mwe wina thina na urugame na andu aria matangiona ta mangirugamwo nao na Mr. Mwaura athuri aria mahana take. God bless them. Rugathi haraya ni turacokereria na rugambi ndete wagicokerio kikuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria na no tugutonga in Jesus name. Amen.